Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV tabarira ni urimi na ugi mukinyaniru. Muthenya wa umuthi ri nguceretie ru ningi ni turauma Kiambu County ru turi county ya Murang'a. County ya Murang'a ri tucerete kundu gwetagwo ABERDARE Technologies Limited. Guku ri ni mwena wa Kabati thini wa Murang'a County otogo gukwirite hau kabere. Guku ndoka nigetha tukorwo tugithoma maingi megie urimi wa marigu. Ni amu njiritwo ni mutaramu atiriri marigu to marigu. Irigo riri uriaga to irigo ni tondu marigu ri mari ngurani nyingi kwi marigu ma mithemba mingi ngurani. Na koguo ri ni tondi hota gutariria muno horo wa marigu ri. Njukite gukuna ngacamania na mutaramu umwe, mutaramu ona kumunyita kana kumuona ni undu ukoretwo uri muritu muno tondu njukaga ngamwetha tukarikania ni tugukorwo twina program no tondu umuthi ni akoretwo onete mweke ri ngakiuga ni wega muno tondu eheretie maundu maria mangiagirwo ni gukorwo agika nigetha akorwo agituthomithia muthenya wa umuthi. Tucamanite na muthuri ugwitwo Mr. Ndegwa ni wa ABERDARE Technologies Limited na nigetha akorwo agituthomithia uhoro wa marigu. Turathomithio uhoro wa banana tissue culture. Riu tondu we niwe mugi na uhoro uyu ri ndira nigetha agitutariria agituthomithie atwire atiriri banana tissue culture ri ni kuga atia kana ni taki marigu maria tuonaga na guku barabara kana tukona marigu migunda-ini ri mothe makoragwo mageretio process iyo kana undu ucio uretwo wa banana tissue culture. Ndwagithie haraya ni njitagwo SERAH Kimani tabarira ni urimi na ugi mukinyaniru no ngikienda gutunyita thini wa ngenda cia ukinyaniria twi thini wa Facebook ni Gikuyu Television. Urimi na ugi mukinyaniru ona nayo turi na Facebook account twitaga urimi na ugi mukinyaniru no ningi ungikenda gukiaraniria na ni ri thini wa Facebook no ukinyite njitagwo SERAH Kimani thini wa Facebook. Ndugathie haraya reke tukunde tumayoro hanini no ririkane tabarira ino ya urimi na ugi mukinyaniru igukinyagira oro muthenya wa juma cihanda thinacara nginya thaa 1 cia hwaini. Ndugathie haraya ke tukunde tumayoro hanini. Nitwacokereria oro ringi na ndagikorwo ndakinywa tumai na ndakigua wega mwirori otaguo gukoretwo ndakwira hau kabere ni ati ndi guku kwa ABERDARE Technologies kuria twacamania na mutaramu uria gukorwo agitutariria maundu megie marigu na tondu ni twagiuka gwake we niwe gutwira maritwa make na agitwira guku gwake ri ekaga atia na nigetha tukaribishe geitheka kwero atia ni njitagwo SERAH Kimani kuma Gikuyu TV tabarira ni urimi na ugi mukinyaniru twi guku gwaku amba ukigeithie mwiroreri no twira guku niko mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakunyita ugeni thini wa tabarira ino na ngwire mugi ni mutare uka tugutare hamwe niguo tuhote guthii rugendo. Ni njitagwo James Ndegwa na ndutaga wira na kambuni ya ABERDARE Technologies Limited na ngoro ndi manager twitaga agro services na agro services ni wira wa kurora arimi mimera iria maragura marahanda atia to ni wega kubuatirira ukamenya murimi ni akua mumera na gathie akahanda na njira iria yagirire na niguo maumirira magakorwo mega muno. Kambuni ya ABERDARE Technologies Limited ni tukoretwo tukiruta wira wa gukuria mimera ya mithemba yothe na ngiuga mimera ya mithemba yothe ni kuma marigu ma tissue culture ni kuri matunda maya grafted ma kingirigaca ona mimera miungurwa ya miti ino tuhanda githaka ni undu wa maria maturigiceirie na wira ucio ni tukoretwo tukiruta makiria ma miaka 15 na turutite na njira njega tugateithika na tugateithia arimi tondu ino ni biashara no tutitoraga biashara kugia na mbeca tu ni twendaga murimi wa Kenya tuike wa guteithika na kinya hau ni tumateithitie muno koguo ndauga tukoretwo tukirima marigu na tukihanda mimera ya marigu na mimera ya mithemba ingi no muthenya wa umuthi mwiroreri witu tukwenda gutariria muno uria marigu maitu tuthondekaga na mateithagiriria murimi witu atia ngikwira na njira nguhi tuhandaga marigu ma tissue culture to marigu uguo na marigu ma tissue culture ni makoretwo makiagirira murimi muno no undu uyu wokire Kenya kuma 1970 uguo rira kuonekire kwina mathina mwanya mwanya gwakoragwo ringi tondu unduire witu wari ugathii ukahoya kieja kana saka kana mori niguo tumita na Gikuyu ugathii ukahoya kwa neighbor kana ucio muriganitie ugathii ukahanda gwaku na undu ucio ni wakorirwo githianga na mbere uguo na gukioneka kwi mathina maronekana na kindu kia mbere ni gutambia mirimu tondu marigu ota mitiria ngi ni makorwo na mirimu na riria wahoya
mori kuri murataguo wathi hahanda gwaku na yuma ndwaru wathamia murimu ucio wauma haha na thirikari ya Kenya ikiona mirimu ni utambite tondu rauma Mombasa ugathie Western ugathie kona ciothe cia Kenya na uhoro ucio ugakorwo uri wa kumakania muno tondu urimi wa marigu ni watwikire wa gucoka na thi muno ni undu wa mirimu kindu kiria kingi ni tutambi tondu ona marigu ni mari tutambi turia twendaga kurira ho kurira wahoya kienja uthie ugakora ringi ni wathamia tutambi tuu kuma mugunda kinya uri ungi murimu uri rari mugunda-ini uri ungi ugatuika ni wathamia wa urihe mugunda ungi murimu na kana tutambi ugakora tutambi utarari natuo ndu no wambia gutuona gwaku tuguthukia marigu maku na riu nikio oro wa tissue kasha warehirwo tondu marigu ma tissue kasha ni makoragio na njira ya utheru muno ingienda gutariria hau unduire-ini kienja nikio giathamagio gunde gukahoya hari irigu riria rikurite ukaruta thuna kana kienja ugagitwara mugunda waku no igwa ni waruta hari irigu rikurite ukoya irigu rimwe ugathie ukahanda no tissue kasha riu guthiaga o ni irigu rigamba rigathurwo irigu riega muno irigu itheru ritari na mirimu irigu rira ciara ngoro nene muno na kana mawega maria menario nimo mathuragwo na kuma hau riu kenja kiu kimwe nikio kinyitagwo gigatwarwo laboratory gigathambio wega na niguo tondu gikiumite tiri-ini giko kiria kiho kana germs iria cio igathambio na kuma hau gigatinangio na njira ya kiriu gigathondekwo na ikaruta marigu maingi muno na no Teke gutinie na miario hanini kuringana na uria watutariria history yo ya marigu ri kwanerwo ati marigu uhoro wa marigu kana ukoria wa marigu ri waumire kũndũ bũrũri wetagwo wa Panama gĩcoka gĩtuĩka nĩ wagĩthire ũguo gĩtũkinyĩra no mũndũ andũ aingĩ nĩ mendete marigu mũno na nĩ wagweta uhoro wĩgie ũtheru ukigweta uhoro wĩgie ũtheru ri niĩ ndĩrona tũgĩthie ũguo he handũ ngũkorete ndakora he na handũ haitĩtwo ndawa ndahĩkũria wanjĩra atĩrĩ haha haitagwo hihi ndawa nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa ũtheru nĩgetha mwĩroreri one mbica ya ũrĩa tũramwĩra igũrũ rĩgie ũkũria wa marigu ri na nĩgetha uhoro ũcio wa kĩenja kana ũrĩa irigu ri harĩa rĩambagĩrĩria rĩ kanyamu kanini mũno ri niĩ no nyende ũtũtware ũtũingĩrie gũkũ nĩgetha tũkĩrie uhoro wa marigu ri akorwo akĩona tũrari uhoro wake kana tiguo na nĩgetha mwĩroreri akorwo athome ikinya kwa ikinya nginya akĩona rĩrĩa athiĩte thoko kana rĩrĩa ona irigu rĩrĩ rĩkũrĩtio ri akimenya harĩa arĩa akiumire ngwenda ũtũtware na nĩgetha tuone mũndũ athiaga na njĩra ĩrĩkũ tutanamba kũingĩra rĩ no nyende kwamba gũtarĩria ABERDARE technologies mĩmera itũ ya marigu rĩ tutirĩ na laboratory haha turutaga mĩmera itũ laboratory cia Israel kana South Africa na nĩ after ũtuĩria mũnene tukamenya mena marigu matheru mũno rĩu na ithuĩ marigu macio marĩkia tũmĩmera tu tũnini mũno na tũtarĩ mĩrita twĩtaga in vitros twakinya gũkũ rĩ nĩ tũmanyitaga na njĩra ya ũtheru mũno na nĩguo rĩu ngũthiĩ kũmuonia makĩingĩrio greenhouse tondũ mokaga manini makamba kũigwo greenhouse wiki ta 6 ũguo magacoka makaumia makahandwo shade net-inĩ na no mũkuona mwĩrori no ũkuona makahandwo tĩri-inĩ na nĩguo mahote gũkinya kiwango kĩngĩhota kũhandwo nĩ mũrĩmi mũgũnda koguo karibuni sana tuingire greenhouse tunnel ĩno ya ATL nĩ greenhouse ĩigĩte na ũtheru mũno na nĩ ũndũ wa kũmenyerera irigu rĩrĩ atĩ tũrĩire na ũtheru na rĩkiuma kuo riume na ũtheru okinya rĩgakinyĩra mũrĩmi nake mũrĩmi arĩmenyerera mũgũnda ndagathiĩ gũtheca akĩheana thuna igũrũ rĩake rĩgũikara na ũtheru ona rĩtakũrwara na nĩ agũkenera maumĩrĩra ma wĩra wake so karibu sana thengiũ mũno mwĩroreri-inĩ tũkĩingĩra na nĩgetha tuone marigu maya matũrerwo twerwo gũkũ gũtirĩ na laboratory no nĩ tũronio kuma harĩa tũkoragwo tũkĩambĩrĩria rĩu ĩno nĩyo greenhouse itũ na mwĩroreri ũngĩrora nĩ harĩa mũndũ athambagia magũrũ tondũ rĩrĩa twathiũrũrũka mũgũnda ũguo kĩratũ gĩaku nĩ kĩũnganagia tũtambi kana ona gĩkongania indo iria irehaga mĩrimũ na rĩrĩa warikia magũrũ macio ndawa-inĩ haha nĩ gũthambia wathambia iratũ icio akorwo nĩ gatambi gatigwo ndawa-inĩ ũgagakua na rĩu SERAH nĩ ngwenda tũingĩre haha tũthambie magũrũ tũmaĩ tũtũ ndũgetigĩre nĩ tũnini mũno tũgũthambia kĩratũ tũtigũgũthũkia magũrũ koguo ĩno nĩ ndawa niĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ wathiĩ Roma rĩ wona ũrĩa Roma gwĩkagwo nawe wĩke o taguo karibu thengiũ mũno
nĩ twakĩrĩkia kuonio ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtheria magũrũ make kana gũkorwo akĩrigĩrĩria mathĩna marĩa mangĩkorwo magĩcũngĩrĩria mĩmera ta ĩno kana marigũ ta maya gũkorwo mena mathĩna. Na nĩ watwĩra ũhoro wa gũthera na twagĩthera na twakĩingĩra gũkũ tũrĩ atheru. Nĩ ndona nginya ndĩrĩ na mathaga ma wĩra. Kuma hau rĩu greenhouse ĩno ũngĩmĩrora ũguo nĩ kũndũ gũtheru mũno, tondũ marigũ maya nĩ matheru na marenda maigwo hatheru, na nĩ kimombo tuga nĩ husbandry, gũkorwo gwĩ gũtheru biũ kana hygiene ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, nĩguo irigũ rĩu rĩũke rĩikare rĩrĩ itheru. Nona gũkũ tũitĩte kagoto gũtirĩ na tĩri, tondũ irigũ tũrenda rĩikare rĩrĩ itheru. Rĩu irigũ rĩu rĩarĩkia kuma laboratory rĩũkaga tũgekĩra gũkũ greenhouse, rĩgekĩrwo kĩrĩti-inĩ, na ũngĩrora mindi ĩrĩa tũhandĩte nayo, tũhandĩte na mindi ya theru mũno, tondũ kamũmera gatikinyĩte gĩkĩro gĩa kũhandwo na tĩri, tondũ already nĩ tũrenda kũiga ũtheru makĩria, kinya kahote kwĩnyitĩrĩra na kahote kũrĩa wega na kagĩe na hinya. No ona mwana atahotete kũrĩa wega nĩ amenyagĩrĩrwo mũno, konta kana kanini tũramenyerera. Ngũrie kĩũria tũtanakinya hau, nĩ kuga atĩ kamũmera gaka gagĩũka rĩrĩa gathiĩ thĩinĩ wa laboratory gakorwo gĩgatũ gagĩtwarwo laboratory? Rĩu ngwĩrire kĩenja kana mori ĩrĩa tũramunyaga hau ũndũire-inĩ, marigũ marĩa marĩ mahũba tene, marĩa marĩ ona marĩ okuo no mũthĩ ũyũ, marĩ okuo no mũthĩ, no mori te ono yoyagwo kuma harĩ irigũ ithure, na nĩkĩo nĩ ũkũigua nĩ ngũkwĩra marigũ maya kwĩ granine, nĩ ũkũigua marĩtwa, tondũ nĩ gũthurwo rĩthurĩtwo rĩkonekana nĩ irigũ rĩega rĩngĩhe arĩmi mahande, na nĩkĩo rĩkĩtwo multiplication. Koguo rĩu kĩenja kĩu kana mori ĩyo nĩyo yoyagwo ĩgatwarwo laboratory, ĩgathambio, ĩgatherio. Kĩndũ kĩa mbere yambaga ĩkarorwo kana ĩna mũrimũ o wothe wĩ thĩinĩ wa kĩenja kĩu, tondũ mori ĩyo ĩtinagio ĩkarutwo harĩa kĩenja-inĩ, kĩndũ twĩtaga meristem. Meristem ĩyo ĩkarorwo kana ĩna mũrimũ ona ũrĩkũ. Angĩkorwo ndĩrĩ na mũrimũ rĩ, wĩra ũcio wa kũmĩmultiply ũgathiĩ na mbere. Rĩu ĩkagĩrwo ndawa-inĩ kana tĩri ũthondeketwo, tĩri artificial ũthondeketwo ũhana gel, no wĩna indo ciothe iria irĩ tĩri-inĩ, yekĩrwo hau ĩkambĩrĩria gũkũra, yani na ihinda rĩigana ũna ĩkarorwo rĩngĩ kana kũrĩ mũrimũ ũkũrĩte. Angĩkorwo hatirĩ mũrimũ ũrakũra, irigũ rĩu rĩkambia gũtinangio, tondũ nĩ rĩrutaga shoot na rĩkaruta mĩrita, mũthia na mĩrita, na karĩ kamwe gathiaga kamba gakaruta ĩna, koguo ĩkamba ĩkagayanio kauma kamwe gakiuma mũgũnda, gathondekwo kuma mũgũnda nĩ kamwe, no rĩu gathiĩ kũrĩa laboratory nĩgekĩrwo irio-inĩ rĩ, twĩtagwo media rĩ, ĩgoka ĩkĩruta mĩthia ĩna, ĩgakorwo ĩgĩtinangio ĩgatuĩka, kauma kamwe gatuĩka tũna, tũna tũgekĩrwo irio-inĩ rĩngĩ iria cihana tĩri, ikaruta mĩthia ĩngĩ ĩna, koguo ĩthiĩ multiply ũguo, ũkona irigũ nĩ rĩraruta kana thuna ĩmwe nĩ ĩraruta mĩmera kuma 200 kinya 2000 hau ũguo, nona koguo nĩ kamũmera kamwe gathurĩtwo kega. Koguo rĩu nĩkĩo ũgũthiĩ na nĩ ũrĩigua tissue kaca wega wayo ũmwe, nĩ gũkorwo me uniform, tondũ marigũ makorwo marutĩtwo harĩ nyina ũmwe, na ũtheru wa igũrũ mũno, tondũ nĩ laboratory, kĩndũ kĩmenyereirwo, na ithuĩ twĩ Aberdare Technologies Limited twaheo mũmera ũcio tũgathiĩ na mbere na kũmenyerera, na nĩkĩo ũrona mindi ĩrĩa tũrahanda nayo tũtirahanda tĩri-inĩ, tũrahanda mindi ĩno ĩtagwo cockpit. Ndĩrenda gũkuonia SERAH, ĩno nĩ cockpit. Cockpit nĩ mũtukanio wa tũnyamũ ũndũ ũkonainie na coconut kana nathi. Coconut rĩ, ikoni rĩo nĩ gũthĩo rĩthĩagwo rĩkauma fibers ici, na coconut ndĩbuthaga na ihenya, kuo nĩkĩo ĩrendwo ĩhũthĩrwo haha, tondũ ndĩhana ta tĩri kana ndĩhana ta thumu gũka ũbuthĩre haha, rĩu ĩno nĩ ikaraga mũno ĩgĩkabutha mũno, koguo rĩu mũmera nĩ ũgũkorwo wakũra na wehere. Na no amenya rĩrĩa mũmera ũrabutha rĩ, nĩ bacteria ikorwo ikĩrĩa material cia mũmera ũcio, na koguo rĩu rĩrĩa ũhũthĩre cockpit rĩ, na ndĩgũkorwo ĩkĩbutha mũmera waku, nĩ ũgũkorwo wakinya wiki 3 na ũkehera. Na rĩu rĩrĩa ũratũmĩra kĩndũ ta cockpit rĩ, nĩgetha gũkorwo maĩ mũmera waku kana tĩri cockpit ĩno nĩ ĩraiga maĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, he kĩndũ kĩngĩ tũtukanagia na cockpit? Harĩ kamũmera gaka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtukanagia, tondũ cockpit nĩ ĩhotaga kũiga maĩ marĩa mũmera ũcio ũngĩbatara, na ũkarekereria marĩa makĩrĩte gĩkĩro kĩrĩa ũrabatara. Ningĩ rĩu kĩndũ kĩngĩ, cockpit ĩno nĩ theru mũno na ndĩrĩ nutrients
na ndiri tutambi kana ona maundu maria marehaga mirimu hatiri na koguo mumera ucio nukota gukura comfortably no riu kiria twikaga niguo tuongerere nutrients ari mumera uyu ni twikagira fertilizer na githimi kiria kiagirire na ni kuhota kunyita mumera ukaria wega kinya ihinda ta riri uguo riu turenda kuruta guku tuthie tutware tiri-ini tondu already merita ni igite niguo uguo ni kuga ati haha uratuthomithia uhoro uria maundu maria ukoragwo ugikira mumera wa irigo kana irigo ritari rirakinyira murimi uria guthi kwihandira mugunda-ini tigu handira muoni uria tuharagiriria mumera wa irigo kuma uma laboratory niguo tucoke tuthi tuonete uria haririirio kinya ukinyire murimi undu angihanda mugunda niguo haya riu kuguo ni wakireherwo ni twakinya haha ni waruta kuma ni waruta laboratory na ni warehe guku warehe guku ni kuonania kamumera kau gako kari kanini muno marigo maya ri taruma twina mo haha ri taru tungionania ta treno i haha ri marigo maya makoretwo guku kwa ihinda rigana atia makoretwo guku kwa ihinda ria mieri ria mweri umwe na nuthu kana tuge wiki ithathatu uguo ni kugaga giuka guku kari kanini muno ta kamumera gake hake kanini muno riu ngionereria kamumera guku kahana ta gaka uguo na mwiroreri no wone ni kanyamu kanini kanenehire nyeki hanini muno na hingo gatikorwo na mirita iria gakorwo no itagwo force roots kana mirita itari yama riu no nginya ona ukihanda ugatutha mirita iyo ugakahanda na ni rukuona kambiriria kugia na tumirita riu twama turia turahota kinya kuria na kunywa maĩ mumera ucio ugakura wega na thutha wiki icio ithathatu nukuona mumera ucio already na wagia na mirita mingi muno mirita mingi na riu ona ungiruta ho tware tiri-ini ni ukuhota kwambiriria kuria irio no hota gwitiria tondu already wina mathangu ma guthondeka irio tondu mathangu ni mo factory no ria karaiganaga ungitwara tiri-ini no kubutha gatiri na hinya gatirahota kwirira irio tondu na mirita gatikiri riu koguo hena bata munene muno kugeria plant rate kana mimera ino ya marigu guku greenhouse kundu iramenyererwo tondu greenhouse gukorwo na urugari githimi kiigitwo kiria kiagiriru tondu kwagire ukorwo degree 23 kinya 28 niguo itigacoke thia hau na itikambate thia hau niguo kamumera gaka tondu no takana ri kahote kumira wega no turona kana ka mundu kahumbagirwo na tumacuka wega ikara urugari kinya rira mwiri ukagia na hinya gahote kumira riu gaka ni kana gaitu gakinyite ati no kaume nyondo-ini cia nyina gathie gathi kambe kanywe iria keika riu ni no hate kuria irio hutha niguo ndina kiuria kingi niki kiratuma mutumire tray ici cia plastic na ukaga higo itumira tray ta cia mabati kana kindu gitumi githondeketwo na ibati neno ni kindu kina plastic kaingi hari kuguma plastic ndigumaga na ihenya tondu kundu guku no igua ni turahura mai mekiritwo ka acid kanini ni ndu gucenjia pH guku mumera ni urabatara ucenjerio pH tondu mai maria tukorwo namo makorwo me neutral na mumera ni urabatara pH ya tuga gikiro kia 5.5 kinya maybe 6 ya uguo koguo ru mumera uyu ri acid ni raingira guku ko tungikira mabati guku ni mekuguma ni turekira fertilizer mabati ungihutia fertilizer ni kuguma magumaga na plastic ndiri na thina ucio na nikio turahuthira trays ta ici na tukahuthira trays ici na marima makuhaniriirie tondu tray no rona uguo ikuite mimera 66 ni mimera 66 tondu 6 by 11 ni ithathatũ na haha hangi ni 11 koguo ni mimera 66 niguo ubangite na irate ici nukuhota kubanga greenhouse iyo ni nini muno na ni ya githimi kia mita 8 kinya 15 mwana umwe ni 8 rugi 15 na ni ukuhota kuiga marigo 60,000 guku koguo tray ici ni ihota gututeithia ona kubanga marigo ona mirutire ya wira mirutire ya taru riria uraruta uguo raithi kana guthia ni raithi tondu taru kari kunyita mirita ona no gucomora uhihinyaga nathi ugaikia kara nathi ukahinya nini ukaruta kana ona ingi ukona ni iracomoka aikorwo ina mirita wega ni raithi kuruta no gatarikitie kuge mirita wega ni wonaga hena hinya no ndagika ino ni hega ugaicoka ukiona kindu kingi ndingenda mwiroriria menye greenhouse ino ni ukuona ina tunyamu tutu tunyamu tu ni tuhuraga mai niguo gwendete kuri tunyamu tu ingi turona tucuhite guku ni twa wirori kundu ni twa kuhura mai tondu mumera uyu ri ni urabatara mathangu maikare mari na ugunyu niguo tondu kuri urugari ni ukinya kira 28 30 hau riria tuona ni wakira 28 wathi 30 tuhuraga tumai tuhuthu muno tugaikuruka uguo tugakururiera tugacoka
gikomera haria mathangu-ini ona ngora mathangu riu macio guo nukuona mena tumai niguo mumera ucio ndugakorwo gite mai ona hanini na okorwo ithangu riu gutingo riraniarirwo koguo within 6 weeks ungimarora uguo mimera yaku nukota kumiruta guku no mitware gikiro kiu kingi utakugia na hathara yothe niguo tondu greenhouse ungituika ni waga kumenyerera mimera uthie ugakora ni hathara the ni wira wa hathara uraruta no riu guku ona ukuringana na uguo ndirarora kireti giki ungirora uria kihana ina miri na guku thi ni yumite na igacoka ona ngora mimera iyo ni yumite yothe gutiri mumera urite no ni kuringana na uria menyereirwo na niguo riu kiria uria tukuhota kuruta mimera haha itari na hathara no guo tukuhota kuhe murimi witu tukimitwara na haria tumuhe bei itakumuhinyiriria tondu kindu kingi kihinyagiriria arimi makaremwo ni kurima ni thogora wa mumera na riu guku thogora witu ni tuhotaga kuiga wega tondu ni turamenyerera na gutiga gukorwo na hathara itaru njuria giko murimi ni oka guku na ni arenda guthi kuhanda marigu maya gwake hihi thogora ukoragwo ni tatia kana kuringanaga na ihinda riria mumera wa irigu kana mumera waku ukoretwo wi guku riu ri ni ngwenda gutarĩria hanini ABERDARE Technologies Limited ni tukoretwo tukiheana utungata wa mithemba mingi he murimi uria urathi kuhanda irigu mugunda irigu riu twendagia irigu riu rikinyite futi 1 riu ni rio riagire guthi kuhandwo mugunda kuma centimeter 20 kinya futi 1 tondu ni riumiririe wega na rikagia na mathangu maingi ma kuria riu irigu ni twendagia 100 ria 10 no ni gukuringana tondu he variety ingi cikorwo ci goro hanini kuringana na uria tugurite kuria laboratory ni tuheanaga utungata ungi still ni twendagia tumimera turona twitaga in vivos tondu kuri nathari ingi ci guku Kenya na no mende gukorwo makihanda marigu ma mega na ni methete makaga ni tumaheaga na ciringi kuma 75 kinya 80 athia atware nathari yake na nigetha riu ririkire rim nathari yake alicoka kwendia ona tukamuthomithia uria kuhota kuhanda marigu maya tondu ithi ni tuhotete ni undu wa ugiria twinagu na technology ni tuhotete kumenyera karigu gage kanini karehetwo gatari mirita gakagia na mirita na riu tugacoka tugakinyia marigu mimera itu gikiro giki koguo mumera uyu ri ni tuthomithagia murimi gwika kindu twitaga secondary hardening ona tuge ni muhuri biashara rucio ti murimi tondu marigu macio arahanda acoke enderia andu aria me itura riao koguo niguo tuhota gukinyia utungata witu matura maria me kuraihu muno tondu turigu ta 5,000 twikagirwo tukatoni twiri tugakinyira mundu uria arahanda na thari no riu ukona mangikirwo tiri gukinya marigu 5,000 kuria hari thogora munene wa kumakinya ku niguo ni ndaigua na ni undu mwega muno wanjira tutu ni twa mai koguo ni hari uria twikagwo ni getha tugakiruta mai kana riu hari computer ikorwo ni kumibango uria kuhura mai akorwo kuri rugari hari program iria mihete ati thutha wa ndagika ta 10 kana 15 ikahura mai igacoka ikahura mai sekondi 5 kana 10 kuringana na uria ucetete kana ubangite na iguikara igicokagira undu ucio kinya riria riua ririgithira urugari riria urugari urikorwo ni wanyiha kana no wakinya kamenya kuri no urugari ikahura uguo riu niguo guthia riu guku ukaga ugakora mimera yaku ona kuri riua rihana atia ona urugari uhana atia mimera no ikenete tondu nayo iri age ino ni endaga urugari na mai ucio ni undu mwega muno ndarora guku thiini wa greenhouse ino ri ndirona kwina ibao ngurani o ni ta kuga ati o nta kuga marigu maya ni marigu ngurani ni marigu mena tofauti nene muno thiini wamo riu ithuĩ twi ABERDARE Technologies Limited tukorwo turorete tukarora bata wa murimi witu tondu oroho no tuguthie o tabarĩra-inĩ no tuguthie tukimenyaga atiriri murimi agire guthura kuhanda marigu mariku kana niki agire kurora riria arahanda marigu riria arathura kuhanda variety ino agatiga ino ingiri niki akorwo akirora na niguo riu ubatari ucio ri niguo tumaga ABERDARE Technologies tukorwo twina marigu mithemba mingi tondu greenhouse ino ngirora mwiroreri witu nukuona ta ha turugamite maya maretwo William hybrid ni irigu riega muno na rikorwo riri irigu ria kwirua irigu riri ungihanda
uhande wega nĩ rĩkũhota gũkũhe kuma kilo 35 kinya 75 na icio nĩ takuga nĩ 30 na kilo 35 kinya kilo 75 na irigũ rĩrĩ nĩ rĩega tondũ ona rĩerua nĩ rĩkũhota ona kũnina wiki ĩmwe rĩgakũhe ihinda kinya rĩa gũgĩtwara thoko. Ũngĩkĩrora mwena ũrĩa rĩngĩ rĩretwo grade 9 mwena ũyũ mwĩroreri witũ rĩu tiga William he grade 9 grade 9 nayo nĩ irigũ rĩendetwo mũno thĩinĩ wa Kenya tondũ irigũ rĩrĩ narĩo nĩ rĩhotaga gũkũra tĩri-inĩ wa Kenya na njĩra njega na rĩgakũhe ngoro njega ũkũhota kwendia ona marigũ marĩo me cama mũno o ta William no harĩ mĩciarĩre irigũ rĩa William na grade 9 iciaraga ngoro ciganaine harĩ ũritũ kilo kuma 30 35 kinya 75 mothe nĩ makwĩruha mothe nĩ makwĩruha tondũ kũringana na ũrĩa tũrorete na ũtafiti witũ marigũ makwĩruha nĩ marendwo mũno na tugacoka tukamenya nĩ ũndũ wa thoko nĩ magũragwo mũno. Ũngĩrora haha SERAH ũrore atĩrĩrĩ gwaku wĩna mũthuri wĩna twana tũrathiĩ thukuru onawe ũrĩ oho irigũ rĩrĩa rĩngĩrĩo nĩ mũndũ wothe kana mũndũ wothe angĩgũrĩra hau nĩ irigũ rĩa kwĩruha tondũ kana wa ciringi 5 handa ũthiĩ gũthĩa thereme ndege kuona irigũ kagũre no gatingĩthiĩ kũgũra rĩa kũruga tondũ gatikũrugĩra kũu gatingĩhota kũrugĩra haya mũthuri waku nake taguo nona irigũ rĩu nĩ rĩrarĩo nĩ andũ nĩma mũciĩ mũgima nĩ ũkorwo ũhũthĩtio nĩ marigũ. Koguo thoko ĩyo nĩ thoko nene mũno no nĩ tũracoka tukona ningĩ ona harĩ marigũ ma kũruga matoke na andũ nĩ macokereire tondũ rĩu irio cia ũndũire nĩcio irateithia andũ mũno na kũmekĩra hinya nĩ marathiĩ macokete kahora kahora na tũrahopu tũgĩthianga nĩ rĩgũkorwo rĩa manyita thing'a na makorwo makĩrĩo na njĩra njega tondũ harĩ mwĩrĩ witũ nĩ maratũteithia nĩguo haya ngeciria atĩrĩrĩ no tũcoke handũ hangĩ njũri handũ-inĩ ha mũrĩmi atĩrĩrĩ watwĩra ũhoro wa tissue culture na marigũ maya rĩ nĩ marĩa mekĩtwo banana tissue culture ingĩũria kĩũria atĩrĩrĩ marigũ maya watwĩra ũguo rĩ ti GMO? Hapana, he ngũrani nene mũno ya tissue culture na GMO tondũ na mũno makĩria wambe wĩre mwĩroreri GMO nĩ kuga atĩ GMO rĩ nĩ mĩmera no improvement ya mĩmera na ĩkoretwo na kũu thĩ cia nanja nĩ kuo ĩkoretwo ĩgĩkwo mũno tondũ bũrũri wa Kenya nĩ tũragitirwo tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenyithio rĩngĩ kwĩ mathĩna mwanya mwanya mangĩonekana na ũhoro ũcio tiga hihi ũtafiti wĩkirwo na njĩra njega nĩguo maũndũ macio metĩkĩrĩke no GMO nĩ mũmera woyagwo ũgathiĩ na njĩra thĩinĩ mũno harĩ kĩndũ twĩtaga mũmera ũthondeketwo nĩ tissue nayo tissue rĩ nĩ cero nyingĩ ci hamwe no rĩu mũtaaramu wa nakũu nja rĩ nĩ ahotete kana ataaramu mahotete kũingĩra kinya makaingĩra he tissue thĩinĩ magacagũra cell na cell makahota kũmĩingĩra thĩinĩ kũmĩbangũra ĩyo nĩyo ĩtagwo GMO kana genetic modification nona mũtaaramu aingĩrĩte kinya harĩ cell yenyewe agoka akĩgarũrĩra kĩndũ gĩtagwo DNA nĩguo mũmera wĩ behave kaũndũ kangĩ no rĩu tissue culture ĩno ĩhana o ta ũrĩa twekaga tene tondũ nĩ cuttings kĩrĩa ũreka no kũrenga ũrarenga tondũ tũiguaga gatwarwo laboratory thuni yatwarwo laboratory yathambio wega yarutwo kanyamũ karĩa kairigũ gakoraga getagwo meristem kanyamũ kau gekĩrwo harĩ irio irakũra ithondeketwo ta tĩri ageo ithondeketwo ta tĩri ĩna nutrients ciothe gakũra wega karuta mĩthia ĩna woya kahiũ gatheru wagayania Ndona nĩ kũrenga ũrarenga o kũrenga tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũreka nĩ ũguo noguo na ndawa ici wĩkĩrĩte rĩ ti ndawa iragarũra mũhanĩre wa mũmera ũcio kĩrĩa ciĩkĩte no gũteithĩrĩria mũmera ũcio kahota kũrĩa indo o ta indo iria irĩ tĩri-inĩ nĩguo wow ndauria kĩũria kĩu nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ nĩ kũringana na gũkorwo we wĩ mũtaaramu rĩ nĩ ũgũtũtarĩria atĩ irigũ rĩrĩ rĩoyaga ihinda rĩnini mũno rĩgakorwo rĩrĩ kũrũ rĩgakorwo rĩkinyanĩire ũndũ ũngĩhota kũrĩrĩa kana ũndũ ũngĩhota gũkĩrĩria indo ngoro ũrenda gũkĩrĩria indo rĩkorwo rĩkĩrĩo na rĩkĩrĩrĩru ngwĩciria tũkwamba tũkunde tũmayoro hanini na nĩgetha tũgĩcokereria rĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ ũbata wa gũkorwo tũkĩrĩma kana tũkĩrĩma marigũ maya ma tissue culture magereire njĩra ĩyo ya tissue culture nĩ ũrĩkũ bata waguo na mũrĩmĩre wamo na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmathondeka ndũgagĩthiĩ haraya tũracokereria na Mr. Ndego wa ABERDARE Technologies nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria ũhoro wa marigũ maya mũnyaka ũrĩa ũrĩ ho thĩinĩ wa kũmarĩma ndũgathiĩ haraya thutha wa ndagĩka oro nini.